ko tutiaganitio ungikaragira giti ukagwa mwena umwe ta ndigithu ko nduri mugayanie Gana Kenya venga yo no makai ni ke gurure to riu andu aya gurure mugikara kanitha mugakoma mwena umwe nyothe mugitigwo na karugiri Ikuari orosio. Aya. Gaya kiri mwega kiri wa magegania niki tutirakigwa. Kiri wega. Okurura. Gatheti ya people day ne gatheti na GATONYE Ndeto ici ciothe nĩ ũgũcithoma nĩ ũkũigua ũhoro wa igoti kũrũgamia kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ President William Ruto. He kamĩtĩ ĩno yerirwo atĩ ĩrore andũ arĩa moragirwo ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo nĩ sawa nĩ mabatiĩ kũrĩhwo. He mũndũ thiĩte igoti-inĩ anyway nyambe njokere hau thiĩte igoti-inĩ akoiga kamĩtĩ ĩno nĩ terenda kũingĩrĩra wĩra wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ ya ũrũĩri na ũgitĩri wa ihoto cia mũndũ. Koguo roiga igoti rĩtuithanie kana kamĩtĩ ĩno nĩ ĩraingĩrĩra wĩra wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩgatiba. Koguo roiga igoti rĩatuithanie ũhoro ũcio. Koguo maũndũ mothe makamba kũrũgamio. Andũ nĩ makĩrĩhwo arĩa monirio ũgwati no muno no gucokera kaundu tukoretwo tukuriha mundu ti kuiganu actually mundu ndari thogora yes utiri mundu wi thogora ati uyu no nguthei njurage itore twigaga gutha ni nguriha kana kinya nyanya ni nguriha ti uyu no wa ngirinya ati uyu no nguthe na ndihe gutiri mundu wi thogora ningi gutiri mundu aciarire mwana anolithie nigetha akoragwo arihwo kindu kiria mundu areraga nigetha anolithie githinjwo arihwo no ng'ombe kana mburi eni kuria andu thaa ici uko makirutaga wira ucio kana miti wendie uragikienda miti yaku itunguhe ukiendie giaturwo mbao gutire mundu ciari waciarire mwana akenda mwana wake oragwo nigetha arihwo. Koguo na tukiuga maundu ma kurihwo maundu ma njuragano matigithio. Yes. Ciari nĩ maninĩrwo kĩharĩ maninĩrwo maithori mao. Ndeto ĩyo yothe nĩ ũkũmĩthoma ngathĩti-inĩ ya People Daily. No gũthoma ũhoro wa thabarĩ ĩno ya President kũrĩa Addis. Nĩ gũthoma ũhoro wa ndege ĩrĩa arathire nayo. Ndona ngathĩti actually nginya ngathĩti ya The Standard no yarĩtie ndeto ĩyo. Kenya Airways nĩ ithiaga kũrĩa Addis Ababa na ko President arathire na gĩkĩro kĩrĩa kĩa igũrũ biũ kĩa ndege ta ĩno. Hihi tuge ona ndege ta ĩrĩa ya Ethiopian to no igĩthiaga nakuu. Ethia maita mũgwanja kiumia kuona ni ndege ya KQ nĩ tethiaga every day kũrĩa Addis Ababa na korwo President arathire na ndege teyo ahũthĩre tigiti ũrĩa wa goro mũno na athiĩ na andũ 10 thabarĩ ĩno ĩngĩrahũthĩrire ciringi takĩrĩte mirioni 1.8 no President kama kawaida ota kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũrĩa Amerika atĩ arahũthĩrire ndege ya goro mũno ndĩigua nginya ndĩ kĩruru atĩa ati uria iguru ironeka kiruru iyo kiumira akienda no gukorwo maundu maria ndaigua ina muri no yake kiruru gukombora ndege no ithaa rimwe ritinyihiire ciringi mirioni 3.2 maita maingĩ andu agikiro gia President matikomborithagio na ithaa aya nĩ andũ makomborithagio thabarĩ yothe. Nĩ kũrĩ ndege ĩrĩa yagũrĩtwo ro kabere ya gũhũthĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri twĩtaga Focus 70 no gũgĩcoka gũtuĩka atĩ anga ndege ĩyo anga ndĩkinyanĩire anga kĩhe tondũ tũngĩ twagwetirwo tũstory tũingĩ. Koguo President arahũthĩrire ndege ĩretwo Gulfstream GV nĩ ya kambuni ya bũrũri wĩtagwo San Marino. San Marino nĩ gabũrũri kanini ka andũ 34,000 nĩ kanini gũkĩra Sigona Ward Italiano gethini wa Italy kabũrũri gatongu mũno atĩ andũ matiũĩ thĩna. Actually nguonaga mũndũ ũrĩa mũthĩni biũ kũu rĩ mũcara average wa Kenya mũndũ ũcio heagwo 25 times
average ini mundu amuthini ku riu uguo no tuge mundu average mushara average ri guku ni mundu urarihwo kindu ngiri ta 75 kindu 70 uguo mundu uria muthini ku urarihwo kindu 25 times ya mushara uria ngitwa average wa bururi wa Kenya. Koguo cio ndu matoe thina niki meikarire yao ihana tandu aria maikaraga Luxembourg jigua nginya matirihagio internet matirihagio thitima. Nefuli. Efuli. Eni. Ona hende Luxembourg ndu ndaigua ati anga marihagwo ni kuhuthira thitima to gwi kambuni severo. Okamba okarihwo riu nigetha uhuthire thitima ya kambuni ino. Yes. Ni andu atongu muno. Kambuni iyo kombithitie ndege iyo ni ya kou. Cio ndu matoe thina. Tukamba gucamithio kou tutanathi iguru. Kuri andu mahana kama iguru na meguku na ndege no ikombithitio ni kambuni yako ngathiti roiga ati ni symbol of luxury and aviation excellence ati gutire ndege ngi ihana teno he mundu wa thiini biu ndangenda kugwetwo maundu ta maya makiario aroiga turakomboreire mutongoria wa bururi ndege no tondu gutire ngi tayo gitaru giki kia Africa. Ndege no ataramu a maundu maroiga ni ndege iria ihuthagirwo ni aria metagwo tech billionaires. Andũ arĩa maikaraga kũrĩa Silicon Valley arĩa wiguaga ati Facebook ni yake niwe mwene Microsoft nona andũ acio arĩa atongoria Alphabet Google andũ acio riu ene kambuni ta icio acio nĩo mahũthagĩra ndege mĩthemba ta ici nĩ ndege ĩngĩthiĩ kilomita 12,000 ĩtegũbucia na ĩtekũrũgama ikireiria ni ndege ya gutwikania iria na ni ndege igite record cia maundu ma speed maundu ma technology konatwika ndege no maundu maria ikiritwo ma technology ni maundu ni ndege retwo kimakia ni undu wa maundu maria me haha no yumbuke kuma guku nginya USA itekuhuruka ini to nginya huruke ndacoka ndathoma maundu maria me ndege-ini no thiini gayanitio wita batatu ina gwa kuhuruka ina hawira na ina entertainment zone gwe kundu kuria riu gwiciria hetwo nginya rwimbo ni njohe entertainment ikiriki nganya ni ugathio kiria rwimbo kuria matu-ini ina entertainment zone ina master suit na ina shower koguo wi ndege-ini ino ni ugugithamba wenda gukoma uru no cioro cioro cigukiaga atia ndui ni muramiagira kiene iyo riu irekiro kio giake ndingiaga nawe ni kwitikira urari uhoro wa ndege ng'othi muhau ta Museveni urari uhoro wa ndege muhau irago hingiririo uguo twaku ino ina maundu macio mothe ina nginya uriri full size king size full size gwicira niyo king size icicio ciayo ati nene citagwo panoramic ithondeketwo na icicio ciao vonene nigetha uria ukuitwo acuthiriria kuria thi agatuona agakiona mwago kuratwika ati wi thiini cabin ya ndege no ithondeketwo undu utekuigua maingini igakorwo ikirite riu nako ni ukuigua kaundu kanini ati cabin altitude ithondeketwo undu itekuhe minoga dikio ni no maraiga ati altitude igatuo low undu utekunoga thiini na mutambo wa gutheria riera rire purify every 2 to 3 minutes ikarehe riera ringi ko no uthukie wenda no sawa wenda ina purifier ina wifi high speed koguo no wike micemanio yaku no wike conferencing na kuratwika ati matawa no mathime o macangararie uria ukwenda wina tablet hemo andu menda tota tukorwo twidim rigi no kwenda macangarare wenda riu icio no erorikia kwirorera nja no erorera andu uria maikarite riu ugacoka blinds icio ugacicokia wega na tablet gaku leather interior ya ndege no thondeketwo na macini ithondekagwo na moko ma andu ni undu wa indo iria cia goro muno ithondekagwo na macini at least mass production hapana ona engine ya ngari iria ciothe cia goro muno ta muthemba iho wa Mercedes ithondekagwo na moko na matigaga mekira nginya signature ya muthondeki koguo gutire ngari hanenge tondu moko macini kindu kimwe kia macini kio imari nukwata thimu ino yaku tondu thondeketwo ni macini ciothe ni ihanaine no ino ya moko ni kuga hena kaundu tofauti
kayo ona stigihana na biũ koguo rethe ĩno ĩthondekagwo na ĩtumagwo na moko. Lighting system ya ndege ĩno nĩyo ngũiguaga kĩũndũ kĩrĩa wanjĩrĩte atĩ gĩtagwo kĩ? Cardiac. Cardiac. Wanjĩrĩte gĩtagwo circadian gĩtagwo ndũ? Circadian rhythm. Wanjĩrĩte circadian rhythm nĩ gatwara na ngoro yaku ũrĩa ati yohithanagio na ngoro. Rĩu ĩkohithanio na ngoro ũrahihia. Rĩu ati aka lighting system ya ndege ĩno. Anyway, tũkinyie maũndũ macio. Ĩyo nĩyo ndege twathire nayo Ethiopia. Na haya o rĩngĩ tũgĩcoka kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩna ndeto nyingĩ. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩramũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Rĩu nĩ mĩaka 3 na mĩaka mĩtarĩ ndĩrĩ hinya. Ndĩrĩ hinya ĩgĩthiĩ. It's 3 years on. Yes, nĩ mĩaka 3. Kuma President William Ruto aikarire gĩtĩ. Andũ nĩ mararia ndiũĩ kana konyuma na kanya nĩ ngĩoya woni wa mwananchi ho njigue thimũ cigana ũna andũ moige mangiuga atĩa mĩaka ĩno 3 ya wathani wa President William Ruto ĩkoretwo ĩhana atĩa. Iria ciĩtagwo hits and misses. Nĩ maũndũ marĩkũ mathiĩte wega, nĩ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo, nĩ marĩkũ matathiĩte wega. Kenya rĩ kũringithanĩtie na ũrĩa kwarĩ hau kabere rĩ maũndũ mahana atĩa. Maũndũ nĩ kwagagĩra magagĩrĩte kana hihi maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte kana hihi nĩ gũthũka biũ kũringana na woni wa mũndũ. Nĩ ngĩoya na no ndietha kiumia gĩkĩ gwĩciria kamweke nĩgetha tũkorwo tũkĩoya woni ũcio wa mũthikĩrĩria. No andũ aingĩ nĩ mararia maũndũ marĩa hihi maita maingĩ andũ maragia maũndũ marĩa matathiĩte wega na maũndũ marĩa marona nĩ mabatiĩ gũkorwo mena improvement. Na andũ nĩ mararia ũhoro wa ihoto cia o mũndũ nĩ ihotomete. Andũ nĩ maroiga atĩ nĩ tũcokete mĩaka ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarekagwo arie. He hĩndĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nginya rĩtwa rĩa president rĩtagwetagwo. Hĩndĩ ya Moi gũtirĩ mũndũ wagwetaga. Wonaga nginya kamahuti megũthiĩ kũmwĩra. Ona gwatuĩkaga ũguo. Atĩ rĩu ũngĩaria atĩ anga he matũ meho matamenyekaga nĩ megũthiĩ gũkinyia ndeto atĩ na nĩ ũkũnyitwo ũrio nĩkĩ ũkũgwetagĩra mũtongoria ndwagĩrĩirwo kũmũgweta. Gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ ridiculous tondũ ona Ngai nĩ twamũgwetaga na nĩwe mũthamaki wa thamaki othe. No hĩndĩ ona ndagwetagwo. Na ndangĩkuohia hĩndĩ ĩyo mũndũ ona kĩraũni ona marangi nĩ itakĩ ndahota kũiyũkia wega marangi ma IP. Marangi ma IP. Nĩ marangi kĩrangi kĩarĩ gĩa borithi metagwo IP. Borithi acio IP marĩ symbol ya ũhinyanĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya cibokaga kwanyuaga ekaranja na akarĩa ngũkũ. Tegakuo kinya nĩ mbũri kinya no ũrĩa kwenda. Gũikarĩra mbũri yanyu nĩ mũthiũrũrũkia hau. Ũtakĩ ũndũ mũngĩka. Ona magĩtunyaga andũ atumia na gakũhũra makobi. Sifu. Nĩ ndikwĩra ndonire mũborithi wetagwo karĩa mbeũ. Ndiũĩ gĩtagwo karĩa mbeũ nĩkĩ. Ahũrĩte mũndũ mbara yarĩ njũru mũno mũthuri. Akahũrwo iteke rĩũru mũno rĩa iteke yarũgamĩte handũ igũrũ akĩmũhũra na aya na kĩratũ gĩtagwo North Star akĩmũhũra iteke rĩũru mũno rĩa kanua mũndũ ũcio akĩrũma rũrĩmĩ anga rũgĩtinĩka. Sifu ũcio ndikũmũgweta no akĩrĩ o sifu wa gwitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu na andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ tũcokete mahinda-inĩ macio. Ihoto cia o mũndũ nĩ ihotomete. Nĩũĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate makoretwo meku. Kũrĩ andũ marutirwo mĩciĩ yao makĩnyitwo mĩgwate magĩthio nao. Andũ acio nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana. Nginya mũnene wa human rights ndaigua nĩ arabarwo nĩ arona andũ. Ũyũ mũndũ etagwo Human Rights Watch ndona akiuga atĩ kũrĩ andũ me hau ũguo gwake atĩ matinda mamũrũmĩrĩire wiki igĩrĩ. Atĩ magoka makahũra mbica gwake makekũmwarĩria makamũgeithia na gĩthithi ũguo mũndũ yagira tũmaitho. Atĩ namwe nĩ amoi nĩ abitha ya borithi no matirayoka mena uniform no akoiga nginya mĩtugo ya maũndũ ona maitho mao marona ni andũ matirenda gwĩka maũndũ ma kĩwatho marenda gwĩka maũndũ macio. Andũ manakorwo makĩnyitwo na kũgerwo atĩ tondũ nĩ wandĩkire kĩũndũ nenda-inĩ. Mainstream media ona yo ndĩgĩkoretwo ĩna mũnyaka ĩkoretwo kũhihinywo koguo maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo makĩario. Andũ aingĩ nĩ maroiga tũcokete ta mĩaka 30 mĩaka maũndũ mathirire. Kĩũndũ kĩa andũ kũnyitwo mĩgwate andũ makahingĩrwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ tweciragia nĩ gĩathira hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkire gatiba ya mwaka wa 2010. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa na Moi ahanaga watho. Ũmenye ona jaji nĩwe wamũraga.
jaji akoragwo appointee wake koguo na jaji ndugeciria ati he undu angiekire munene gutiare kamiti ino ya utungata wa magoti hindo ni wenda igwa mundu ni anyitwo ni ahithwo kundu gutoekaine ni akarutwo hindi iria gukendwo kurutwo na he andu maikaraga na miaka mahingiritwo maundu maya ni turabitie kuona magicoka koguo ndu ingi ni maroiga ndeto iyo andu ingi ni maroiga horo wa cost of living na giki nikio kiundu kiria giatumite andu marurungane andu ni moigaga magoti ni maingihire muno garama ya muturire ni thire iguru muno aria maratetera thirikari makoiga mutu ni ugite raithi by the way ni mutu no ko wina raithi na ndironire report ati mutu ni ucokete thi na gatagate ga ciringi 40 na ciringi 60 no waigire garama ya muturire no mutu kari o mutu andu mariaga tu by the way ndicirio no still ekengwire ono nginyihia thogora wa mutu ri ucoke unyihiria andu mbia ciothe na magoti ri mekugura mutu ucio wa raithi na ki ongereire ciothe ndui mwenjerere ona kindu ingikwenderia ciringi 20 njoke gutunye 20 no kiriukaga hau no gakirorera gigithii ona gikia 20 nduri tondu 20 nduri kindu kiria gikoragwo kibati gukorwo gikiariririo ni uhoro wa purchasing power kana we no hoti wa kugura kindu otherwise andu mena mbeca ona matimakaga kindu ka kina goro nikio igwa he mundu utangigura kindu kia raithi kwi mundu thia koiga ndenda kiria kia goro biu tondu ena hoti ucio wa kugura koguo ona gukiragwo mutu ati ngambe ni cokete thi kiuria ni kana Kenya ri ona mutu ucio wa raithi ri ni marahota kugura ningi rungiuga garama ya muturire ni cokete thi hindi ra vetro no kuongerereka rongerereka wongerera vetro wongerera maundu maria mange mothe wongerera nginya thitima ni kuga mundu rutaga wira na nduthi vetro yage agora mundu ucio kiria rathukumaga ndekuona andu a matatu andu a taxi koja andu a taxi makoitwo magiteta muno ni kuga thitima hindi ria yage agoro mundu rutaga kawira kanini ta ka welding na to salon andu aya matumaga njuiri ni kuga kiria mathukumaga kindu kiu ni giathira koguo na mutu wina raithi mundu ucio ndarona mbeca na irio na ni ciathie magoti-ini na maundu maingi maria makoitwo mekuo muthukumi gutiri kindu araino kini undu wa magoti ka mutu wina raithi mundu ucio ndekuhota kugura no ekuhuta mutu ndutwikaga raithi to wi nduka wi raithi utwikaga raithi to ndahota kugura koguo ri ndungiaga gukua mutu ukono ukiuma ciringi 50 wi nduka-ini tondu ukiia koguo kiundu giki kia garama ya muturire ni kiundu andu makoretwo makiaririria muno no tareke nyambe ndikie by the way na kuga undu umwe ndioi ni kigithiete na mbere especially kuri andu a ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu reke njuke hanini tu thutha ndagika imwe ngwire kaundu karia nyonete he kiundu gikikite na ndioi kana ni bururi wothe no giki ni kiundu gikoretwo kihirire giciunde kia Mount Kenya tene ndioi kana maundu maya ni makiringaine na garama ino nene ya muturire tene mundu wa Mount Kenya ndungiamugurire na irio actually mundu wa Mount Kenya mundu ndagiathire guthara na irio kana eke maundu maingi ni undu wa irio ona ungiathikiriria andu makiaria tene nginya icagi-ini andu mari na pride enough ati no akoraga mundu ndari aria safazi gwake no athie kwa mundu uraruga safazi akoiga ndikwenda uguo niguo tuoi uguo niguo mundu wa Mount Kenya hanaga ndathiaga kwara raini hana uria twerirwo no acira kiboi hana ndongo muthi ati heo mukebe wa noe utiari uguo thiku ici eke ngwire kiundu kia mwanya na kia magegania tondu ni ndiramenya ni kiguthiete na mbere giciuni giki gitu kia Mount Kenya ati mundu no akurage kana akwendie no endie bururi wake ni undu wa irio ndungionire mundu muthuri ati arithitio handu na agatenekithio nigetha heo mugate na soda muthuri aheo mugate na soda agetekira ndangiathire no thiku ici ungioka kuheana mugate na soda handu hena athuri na ciana ni ciakua tondu cingirangwo ni athuri maciranga iguru macikinya mitwe magitengerera migate na ucio ti Mugikuyu wa tene he thina ugite kuo ati no wike undu wothe ni undu wa irio cia ndatu irio cia muthenya umwe ona andu maingi urona magithie kundu kuingi marathi ni undu wa irio cia nda no uyu ndungi wa kumakania nginya mathiko muhunjia araiga atiriri mutikambe kuruta irio tutathikanite tondu agiguthika mundu angiruta irio mugutigirwo mwiri hau mutingithikana no thina tondu uratheka ati irio cingiuma
Mutigirwo mwiri. Na ni father ukaigua father akiuga ca mutikagerie kuruta mucere. Na irio cia mathiko ona irio cia mathiko tugeizia ati ti nguku ati na bata na indo tare wari ati ne nyama ya king'ang'i no kiuge maracindanira king'ang'i tondu munenda kuigua king'ang'i ria gicaba. Ni mucere wa kawaida na manyeni. Na gakangu na gakangu no irio cia kawaida. No igua father akiuga aca. Ithai. Mutikarute irio. Mwacirutaga guku gutiguthikanu andu mekuheo irio twathikana na makomiriria riu nigetha meterere haria no igukinyite handu nginya irima hindi andu mahuruka ni kuri andu maratara ngarama makona kaba kuriha no he thina ko ngimairima itukoragwo reke ngwire ni nandu anyway na no wega tondu andu ni magiteithagia no de akwe he thina ati andu thiko ici giciuni kia Mount Kenya andu mari na pride yao mundu athia koiga ihi ona ni mahuthagira ciugo nyingi muno makoiga ihi ni ndire njara ruhi mugikuyu ari na pride yake ni ndikwara ruhi ni moigaga nginya ni ndire Jonadara ni mundu uri ugweterera andu aria angi moke nigetha agiuke akiria uguo mundu ndagithie handu ni undu tu wa irio no thiko ici yani utuko giokire tuli ni thaigire